Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Gũtũmathĩ nĩkuo atongoria manyitanĩire gũkonio ya tamata iria gũtongoria mũthikabu wa kanitha wa Anglican gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya Central Timothy Gĩcere. Atandatũ aya macemanirie na gĩkuũ kĩao ciumia igĩrĩ hĩtũku marĩ toro thutha wa nyũmba ciao kũmĩrwo nene rĩrĩa rĩacũngĩrĩirio nĩ mbura ĩrathiĩ na mbere kuura. No tũkamwĩra nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai na nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa tũhoyaga mũthenya ũmwe no mũkara. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũikaraga kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka na mũiyũro gwĩtĩkĩra gũthama nĩguo kũrigĩrĩria mũtino ta ũyũ. Ũguo ithuĩ tũngĩenda kũmwĩra tondũ ona ithuĩ tũkoragwo matũũra ma landslide, tũkũhoya Ngai anyite mbura tũcoke ũrĩa tũikaraga. Barabara nĩ gũthũka kwĩna landslide no kĩndũ gĩtagwo muoyo Ngai arangĩre. Na kuona amwe matingĩcoka mĩgũnda-inĩ yao na gũtirĩ kĩndũ mahonokirie, atongoria aya mathiĩte na mbere kũmerĩra ũteithio wao hamwe na thirikari nginya merũgamie rĩngĩ. Na tutaendelea kusukuma serikali yetu tukufu tuone kwamba wote waliopewa kushikana na mwanawatiru wa grade 6 na shia mari university kuma umuthi ni matuika ciana ciakwa umarihira cukuru kinya makariki ni mwana approach ya gavana ni ndu account waka naho neke tutumire na milioni 1 haha. Mũikarĩri gĩtĩ wa bajeti bũrũri-inĩ ũrĩa nowe mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro orĩtie ambunge na thirikari cia kaunti angĩkorwo nĩ ininũkĩtie kĩgĩna gĩa gũtangĩkĩra mogwati ma hi na hi kũhũthĩra mbeca ciao amu watho nĩ ũmetĩkĩrĩtie. Mbeca cia budget iria twĩkĩrĩte cia emergency cingĩthira, gatiba ya Kenya yugaga rĩrĩa kwagĩa ũndũ bũrũri-inĩ wa hi na hi ũndũ wa emergency, thirikari no ĩhũthĩre mbeca nginya itarĩ budget-inĩ ciria ciũkage baadaye. Ona gũtuĩka thabarĩ ya atandatũ aya nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya mũthia thutha wa kũhurũkio mũthenya wa ũmũthĩ, mũingĩ ũrĩa ũikaraga kũrĩa kũngĩgũmĩrwo nĩ matuĩra ũretithi na mbere gũthama. Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Gũtũmathio ya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you, Victor.